sana, good morning. Rucini rwa muthe mwiroreri witu haria hothe uri ngakunyita ugeni na gitio kinene muno makiria thengio ni gukorwo mitambo-ini. Muthenya wa muthe ni WCW muthenya wa tatu hari kiumia Wednesday tariki nayo ni 15 ngamunyita ugeni kuria guothe muri. Karibuni sana and good morning. Ni mwarahuka wega kuria guothe muratwirorera guku bururi-ini na nja ya bururi. Ni ngatho muno muno makiria ni gutucagura na rucini rwa muthe ni ngukwira uria muthenya witu kihana. Ni tugukona ikereka ria kumurika uhoro wigi uteti no tongoriero hamwe na kuhutia mothio ma ngatheti citu rucini rwa muthe na maya tugukorwo tugikana njamba ndongoria kuma kaunti ya Kiambu Ndagitari Morris wa Waceke. Thutha ucio ni tugukona ikereka ria kuhutia maundu makigimainie na cioho iria inyitaga andu cia miturire ukona andu mari o handu haria mari na ni tugukorwo tukiribaribwo thutha kahinda gatari kuraihu ni Pastor Mwangi thutha kahinda gatari kuraihu na muthenya nyingi wa umuthe tukirikiria ni tukoragwo tukirora horo wigie micii miikarire tugukorwo tukiriki ikereka twari nario ria last week on Wednesday horo wigie unyitaniri kana bond gatagati ga ciana na aciari hindi no makiri thiini wa holiday yao ya December. Karibuni sana, twina maundu maingi, twina njamba cioma thiini wa studio ria tugukorwo tukinyitanira nacio ageni guthi aria tukuhaririirie andu mena motaro na andu mokite no getha makugune we mwene. Ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari, ananiria nani page yakwa Rono Taguo na no kihuthire page itu @Muthingi TV rucini rwa muthe tukiambaniriria hamwe na kiugo kia Ngai kiria kiratutongoria kirauma thiini wa kiambiriria 18 kamuhariga 19 kiambiriria 18 and verse 19 kiugo kia Ngai kirauga atirire umuthe Wednesday kiria kiratutongoria kuona ati njiarwa ciake ni igatuika ruriri runene rwa hinya ni igatherema ni ngarathima nduriri ciothe na ni undu wake. Jokere kuona ati njiarwa ciake ni igatuika ruriri runene rwa hinya na ni ngarathima nduriri ciothe ni undu wake. Haha ni ciiraniro iria ciaheagwo Ibrahimu na ni akiri mundu murathime nake Mwathani akiyuria akiuga atiri ni nguhitha Ibrahimu uria ndirenda gwika ni nguhitha Ibrahimu uria ndirenda. And the Lord said, I shall hide Ibrahim from what I want to do. Ni Ngai haha warathimaga Ibrahimu na ririkana Ibrahimu ari mundu muthingu, mundu wetigirite Ngai, mundu wa mwendete, mundu wahoyaga Ngai na njira nene muno amuhe mwana na riria amuheire mwana umwe ni acokire akimuongerera kirathimo gia gukamuongerera njiarwa nyingi. Na riu kiugo kirauga atiriri kuona ati ni akarathima njiarwa ciake ni agacoka ningi ruriri ruru rwake rutuike ruriri rwe hinya na ni undu wa guo ri Ngai ni akarathima nduriri ni undu wa Ibrahimu. Kiugo giki kiratubundithia we angikorwo we niwe muthingu kwanyu kana muthingu haria rugamite kana we wihokeirwo wira wa Ngai haria hothe uriri Ngai ni agatuika wa kurathima andu aria magetanio nawe kana aria magukuhiriirie ni undu wa uthingu ucio. Andu ni makarira matunda macio we uragiginyana gwa kahinda gaka gukorwo we muthingu, gukorwo we righteous, gukorwo we mwenyihia, gukorwo we mwathiki o toria Ngai Ibrahimu. Ni tutuike andu athingu, andu enyihia ni tondu from what we do, from what we practice agiona ni makagunika kana ni ciana ciaku kana ni njiarwa cianyu kana ni arataku ni makagunika. Kiugo giki gitutongorie na giko kiri kimurigi gitu. Ngai aturothime akorwo hamwe na ithuĩ ikaranie na ithuĩ muthenya uyu wi wothe na twike maundu mega. Ndamwendithiria muthenya mwega wina irathimo tukiambiriria muthenya uyu wa Wednesday na riu nigetha tukorwo tukiingira imwe kwa imwe ni tukorwo tukimurika uria ngatheti citu ihana. Ni nguonete ngatheti ya The Daily Nation uthio wayo urahana ngatheti wa The Standard na mani maundu maria maragithie na mbere kwiyumiria horo-ini wigie wendia na uguri wa maguta bururi wa Kenya kunyitanira mabururi maria mendagia maguta ta mabururi ma Saudia na uhoro wigie Anjeri ni uthiete na mbere na kwariririo ikihithuria konania Anjeri uyu ri no urakorirwa kiuga maguta maya makorirwo magiuka ma muigana wa ciringi bilioni 17 ri uyu no. Riu ngatheti ni iragitariria kauga ni muhuri biacara munene we gatũ na muthenya wa ira ni arakorirwo akioneka ririkana akoretwo orite gwa kahinda kanene no ni muhuri wa biacara tiria mbere arendia maguta bururi-ini wa Kenya ni akoretwo agikogwo na mani tukuhutia tugicokereria no ndirenda tuikirie na riboti imwe ya uria maundu marakihanaga muthenya wa ira niyo ngatheti ya The Daily Nation. Thengio Aizo na Kate ni tugukorwo tukihutia ngatheti ici thutha kahinda gatari kuraihu no ndirenda tumurike tuone uria kurahanaga muthenya wa ira na o ni undu umanite no horo wigie wandikithania wa ruhonge rwa ministry ya thirikari na uria rugamirie ruhonge ruru Masi wa Njau ni arakorirwo muthenya wa ira agitariria na gukorwo hamwe thiini wa mucemanio wake na andiki a mohoro horo wigie urugamiriri
thirikari na arigiti kana aikarĩri gĩtĩ a bodi 17 cia thirikari na nĩguo gũthũrima ũkinyanĩria wa watho wa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Samoei Ruto wĩgiĩ kũgathĩka motungata mothe ma thirikari mũtambo-inĩ wa eCitizen na nĩgetha akenya makamũkagĩra motungata maya kwa njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na motungata macio marĩkoragwo makĩrĩhwo kũhĩtũkĩra pay bill ĩrĩa arakorirwo agĩtarĩria rĩrĩa twamũkĩra riboti ĩyo kũringana na ũrĩa Chege wa Njohi atũtarĩirie na kumanagia na hau ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre harĩ kũmũrĩka ngathĩti citũ tũkũmũrĩka na ndagĩtarĩ Morris wa Chege rĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu reke twambe twamũkĩra riboti ĩno tuone Mase wa Njaũ na rũhonge rũrũ kĩrĩa maragathĩka kĩgiĩ motungata marĩa tũrĩamũkagĩra thĩinĩ wa Huduma Centers thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu nĩngũkorwo ngĩcokereria. Gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ĩgathĩkĩte motungata 14,000 na gĩcunjĩ kĩa 100% mũtambo-inĩ wa eCitizen na motungata mangĩ 2,000 no marathiĩ na mbere kũgathĩkwo mũtambo-inĩ ũcio amu thirikari ĩrongoreirie kũgathĩka motungata makĩria ma 20,000 nĩguo gũkinyanĩria watho wa mũtongoria wa bũrũri Dagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũheanĩte mũthia wa kũgathĩka motungata mothe ma thirikari mũtambo-inĩ ũcio kũgĩkinyĩria tarĩki 31 Dithemba ya mwaka ũyũ kũringana na ndũmĩrĩri ya mwandĩki wa rũhonge rwa ministry cia thirikari Mase wa Njaũ. As we speak today, we are upwards of 14,000 services. Why have these services been developed? This is pursuant to the commitment of this administration to enhance service delivery to Kenyans. You are now able, from wherever you are, to procure government services and obtain them within a timeline that is already prescribed. Akĩaria thutha wa mũcemanio na andĩki a Karu arũgamĩrĩri hamwe na aikarĩri itĩ a bodi 17 cia honge citiganĩte cia thirikari. Mase wa Njaũ nĩ atarĩirie atĩ kuona kambuni ya hinya wa thitima ya Kenya Power nĩ ĩmwe ya kambuni cia thirikari rĩu nĩ manyitanĩire na kambuni ĩyo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathondeka mũtambo ũrĩa ũrĩhotithagia mũingĩ wa Kenya kũgũra na kũrĩha hinya wa thitima kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen na ũrĩa ũrĩhũthĩraga namba ya marĩhi ya pay bill ya 222222. There are quite a number of services we had at the beginning exempted, including some services provided by KRA, some services provided by KEBS, some services provided by KPA, some services provided by Kenya Power, including applications. We had exempted it because of the complications that really come with onboarding of those services. Mũbango ũcio wĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 70 nginyagia ciringi mirioni 200 no ĩndĩ thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra gũkinyanĩra kwa mũbango ũcio nĩ kũgathĩkĩrwo kĩgĩna kĩu nĩ thirikari. Today, it was a date with them so that we can be able to engage and be able to agree on a roadmap towards onboarding of these services. Rĩu thirikari nĩ ũrĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria mũbango ũcio nĩguo gũtwara bũrũri ikinya-inĩ rĩngĩ rĩa ũkinyanĩria wa kĩrĩu na makĩria mũingĩ ũkĩũrio kũheana mawoni mao hamwe na motungata marĩa mangĩenda magathĩkwo mũtambo-inĩ ũcio. This remains a work in progress and we continue to encourage feedback from the users so that we can improve the delivery of services. We can cater for any unique circumstances that may exist in the course of delivery of certain kind of services, and ultimately that we may be able to achieve revenue enhancement and transparency on this platform. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Karibuni sana na rĩu na gĩtĩo kĩnene nyite Jaba ndongoria kaunti ya Kiambu Dagĩtarĩ Morris wa Chege, karibu sana. Thank you muno. Good morning. Morning to you. Good to see you. Good to see you too. Ndakena mũno kũnyitanĩra nawe. Tondũ ndĩramenya maũndũ nĩ maingĩ mũno na maya nĩ gũtũteithia gũthathaũra kũringana na ũrĩa ngathĩti citũ irakĩonania ona ũrĩa maũndũ mareyumĩria. Karibu sana geithia mwĩroreri witũ tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kũmũrĩka ngathĩti ũgĩtwĩraga kwanyu kũhana atĩa. Njĩra mweke ũyũ geithie mũthikĩrĩria na mũtwĩroreri wa Mũthingi TV. Ndĩmwĩre karibu sana na ngaigua ngenete na ndĩkĩte nĩ gũkorwo njĩtĩtwo mũciĩ wa Mũthingi na njuge kũrĩa gwitũ Kikuyu nĩ kwega na nĩ tũrakenera Ngai nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhe kĩheo kĩa mbura. Nĩguo nĩ kũraura kũndũ kũingĩ tũrĩ akenu.
Asante sana twakena rĩngĩ kũnyitanĩra nawe tũkũhutia ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ njũĩ headlines citũ iria aizokiria gũkorwo akĩnjĩkĩrĩra icio nĩcio mũno tũgũkorwo tũgĩfocus. Ngathĩti ya The Daily Nation nĩ ngororete kĩongo kĩayo njĩkĩrĩra mũndũ gwĩtwo Isaac na nĩgetha tũkorwo tũkĩhutia ngathĩti nĩ weno. Daily Nation ĩratarĩria ũmũthĩ arĩ tarĩki 15 mũthenya nĩ wetatũ harĩ kiumia Wednesday 2023 mweri wa 11 nĩ gũthira ũrathira Morris. Mwaka ũyũ nĩ ũthirire rĩu. No ngathĩti kũrĩ maũndũ marĩa arahutia na nĩ gũthiĩ na mbere na ũhoro narĩ ngathĩti-inĩ ciira ĩrauga Anne's Import and Export Enterprises also deals in curio handcuffs. Maya nĩ maũndũ marĩa mũtumia ũyũ ekaga na mũtumia ũkoretwo orĩte gwa kahinda kanene. Ngathĩti ĩrauga face behind shillings 17 billion fuel. Maya nĩ maguta marĩ moke Kenya na nĩ mokire na nĩ magĩkoretwo na ngucanio hana harĩa. Ũyũ nĩ ũmwe wĩ gatagatĩ ka ngucanio ici. Na rĩu ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, Angeli Joroge, it's a mystery. The businesswoman at the center of the ownership row over the 17 shilling billion consignment of diesel resurfaced yesterday, claiming a 4-day kidnap ordeal and torture, even as fresh details emerged on her businesses and dealings in Kenya, Uganda, Dubai, Russia, and Israel. But the paper trail raises more questions than answers. Nikuro koretwa kiura na miario yake haha. They said, I would never see my children again if I dared to provide false information. I assured them that my statement at the DCI was truthful. The consignment is mine. I imported it from Europe. Nikuhutia dahutia oreo thiohana tondu rugano runene nirumbugie and still standard nowhere. Kejuge horo uyu ni horo oguo harerwo sa mystery. Mystery ni undu wina kiriga. Ona gutuika kuringana na uria ndirathikiriria wakiri wake ni turona ta hena guoko kwina hinya thiini wa uhoro uyu kugeria kuhura mutumia uyu atigane na biashara yo araruta ya maguta na thiini wa bururi witu wa Kenya gwiciria kuma mwaka muthiru ungireflect wega ni turona kwina thina wa pesa na kila kiratuma kugia na kwage flow ya bia nita critically ukirora nita itonga nyingi iria cionjorithagia thiini wa bururi wa Kenya investors ni maretigira muno hihi guthie na mbere na wonjoria na kidu na githuku tuga ku withdraw nita maretigira na nikio hihi besa ciagite gukorwo igiflow wega thiini wa bururi witu wa Kenya njurie kana ni kiuria andu ingi muno mareyuria atiriri ta thirikari ino itu irahura itonga tondu ni kuonania kuringana na tocha iria mutumia aratariirie muthenya wa ira maundu maria agereire thutha wa thiku icio 4 nginya kundu arerirwo no atunywo muoyo we mundu no witigire ona kuonjoria thiini wa bururi toyo uga hihi agikorwo bururi uria hihi urigainie na Kenya ri wina thayu ni ukuhe conducive environment, conducive atmosphere ya kuruta biashara ri tongithie ku so ni no njuge hoe thirikari itu igitire itonga citu twahura itonga ici ino ni biashara nene muno ona ni no ndiroi kwi andu marutaga biashara ya mbeca ta ici so actually ongirora mutumia ucio na biashara araruta ni kuonania there are so many people ma benefitagi kuma na biashara araruta kuma kuria gupakagirwo maguta mau magoka meri ni kwina attendant tugoka Mombasa kwina nginya refinery distribution drivers and so many so ni mundu ugikorwo akihunia andu makiria ma handu akuingirie mwe so ni no njuge hoe thirikari let us protect these investors nigetha bururi witu thie na mbere mundu no umiena kuu uguo uge kindu kia muigana wa ciringi bilioni 17 ni giake ataramenya uria arauga ndirona ta angikorwo akihuhutika na ndirona mundu ni muonjoria ni ndirona ati ni client wa thibitari na thina wa meciria ndirona ni mundu soba mundu ramenya uria araiga thirikari itu nitige kuhura investors nigetha bururi witu tuthi na mbere na gukura tuonjorithie tungitigwo nie nawe uri ungi tutari na kindu economy itu ndigukura niguo let us give these people conducive atmosphere, conducive environment
mekuhota kuruta biashara na nigetha ona ithuothe tutaithike. Oh yes. Uthio ukiguria ngatheti page 7 niratarĩria rugano rwake ni endagia indo ingĩ ta curio icio ni indo imwe iria endagia micongo indo cia guthondekwo handcrafts icio ni indo koguo ni mundu wina deals kundu kuingi ni uraigua ni endagia ku bururi-ini wa Kenya, Dubai, kuria Russia, ni endagia Israel, Turkey. Ngatheti ni kuhithũrĩirie koguo na Turkey no endagia koguo ni mundu wina mĩri. Kenjuge aya ni wa investors aria tungikorwo tugibatara muno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. No uyu ona kondi hinya thĩinĩ wa state kanini state o ni mundu wagirwo ni kuhokorwo akiheo nginya security. Na so many subsidies maundu maingi akawe ona kungiteithire nigetha riri taru ni ndirona thirikari ikiarĩrĩria uhoro wa kuhingũra industrial parks within the counties. So we need these people in those counties and especially here in Kenya. Ni tutige kuhura andu aya magie na thayu mahote kuonjorithia maheo terms njega cia kuruta biashara mahote kuruta wira na tukihari itonga ingi ciana korwo ciurite ikanyitwo migwate otoyo ni kuririkana gitonga gigwitwo rai kihoro wige mainie na sukari kuria mana wa western. Yes. Haya ni maroro no kiria kiragenia ngatheti ya The Standard ne jone tukumihutia no ku thiini ni rauga atiriri Jerry produces more documents to back her claim to diesel import from Turkey a day after port management feigned ignorance about the deal. Ni ukumenya haha ni ngucanio gatagati gake na kambuni ihoeretwa Ngangulana. Reke njuge atiriri otogwo ndanjiriria kuga hena anapahad. The case is still, or the matter is still under investigation. No hena guoko kwina hinya muingi muno thiini wa ndiru ino hihi makienda kumakia mutumia uyu ore atigane na biashara iyo nigetha mundu ungi hihi akorwo ena chance ena opportunity ya kuruta wira wa biashara ino ya maguta tondu maguta thaa ici uria mahana thiini wa Kenya maguta ni gold. So hihi agikeherera andu amwe ri no mathie na mbere hihi na kugia na akone kumakia ramakio nigetha mathie na mbere hihi na gutuhinyirira na gutwenderia maguta goro. Haya tukirikia rugano ru ni aragitariria rugano rwake ngatheti-ini The Daily Nation thiini rauga atiri page 7 businesswoman in the mid die of a tussle over 17 billion worth of diesel. I was told to choose either the oil or my life. Ogo niguo Morris arauga ni guskewo no ti wega haria ahuri a biashara ni marekwo marute wira ngagikora kirutaga wira na njira ria yagiriire ri ndirona handu KRA ira complain so icon era complain na Kenya Revenue Authority ri akiri mbeca turenda thiini wa bururi witu nikiaria na ni araruta biashara harari ndare kwaruta wira nigetha na ithu tuteithike. Haya asante sana turore horo ungi wi haha ni horo wigie Kindiki now revises fees for IDs and passports. Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki has revoked a Gazette notice that increased fees for key documents. Ni ukuririkana ni undu wirega gwekunura ciume hitukite the last 1 week undu ni ukoretwo kiariririo oro wigi kuongererwo kwa documents imwe cia githirikari marihi maria ithu turirihaga na ngatheti riu rauga documents such as ID, passports, birth certificates and government staff badges some by March as 20 times uria thirikari irongereirio ko ni gute kibande ni rauga kari ha ngiri na riu ndirona maundu maya ni marambire kurugamio to allow for public participation following national uproar. In a new notice, Professor Kindiki announced revised charges allowing Kenya until December 10 to submit their views. Nihede like njuge no jokerie CS ngatho angikorwo ni aretekerire guthikiriria mawoni maingi ma Kenya na mawoni maingi marari through social media kuringana na Gazette notice ria propose that these key documents ya tuhuthira githirikari ta ibande na passport ni cia haitwo na thogora munene muno na ni undu withoni muno kungituika ati mu Kenya wa kawaida mwana wa imasukuru agithi ku make application ya kibande a propose te kana gwa propose twariri haga ciringi ngiri igiri wata kibande the same passport iri ona mbeca ciayo especially mundu uyu urathi gwetha kibande rita riake ria mbere ndari ona korwo ewira handu ni mwana wa imana cukuru ni mwana urenda ku join college
so mbeca icio ciarĩ nĩ nyingĩ ona thaa ici nĩ nyingĩ na Akenya nĩ mararakarire mũno na marateta maranegenio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa mwĩcirĩria na muonere wa maũndũ mau na ngwĩciria kĩndĩ arakinyĩirwo nĩ makaya maya na nikio araiga ati ni atuhete ta Kenya kahinda until December 10 na kiuria ni riri undu uyu mambite gwikira matingia kiambiririe na haria matucokia kwamba kuoya mawoni public participation I thought efatie guka mbere niona ndikejuge nikia tondu nita okirire oguo kana hi na nikio turanagia atiriri rimwe tuyuragia no advice agithirikari agiukira oguo kirota akiuga kibande turirihaga 2,000 passport turirihaga mbeca ici so public participation is the way to go. Anytime you are dealing onoko we office ya muingi kana ni bylaws or asset even the members of parliament wakuje kwa ground maturia atiriri handu haha turenda gwikona nona tukuria bunge ni wega makokusanya mawoni mau mona ni mega ri magathi makamahitukia maregwo ri magatigana namo so Kenyans the reactions ya Kenyans congratulations tondu andu aingi ni maturirwo kidiki ona ndarabatara ati atutie mawoni mange we commented tuliogea kwa social media na ni maronire uria andu mari dissatisfied na mawoni maya so no jorie kindu ona ta kibande kwaria ma thirikari should give us back a free service mate gutinda makirihia mwananchi ucio wa kawaida kibande ni matuhe ata free shillings hatari kurihio kibande ni kindu so basic na ni gya thirikari ni matucokagirie guoko kurigana na magoti ma manene gitigatie nake matibatie mwana wa cukuru mwana wa ima cukuru mwana ima kieru ndarihio ni arihio no kone igana kana ciringi 50 no mbeca icio maretia ni nyinge muno ni matwitito pesa tunini no mwana wa mundu tari woya ria mbere ndakae kurihio kibande tondu ono ya kibande kiru athi gutungana na magoti tondu kaingi mundu wa kibande kwa pini ya KRA so mundu wa ria mbere ni aheo kibande kiu tuhu no wagiteri aringi mundu wa nikuiwo makiyago ni etio kanyamu kanini no ti mbeca nyingi tondu taru ira ndiratindire kuria gwitu ni turigainie na thoko itagwo ndagureti ndirari ndagureti githinjiro na andu ni mararagio horo wa biru ino era proposetwo na andu ingi maraiga atiriri ningite gibandi gutuike turiri ha ciringi 2,000 ni mandingigira 2,000 ni nyingi muno makaiga atiriri ni taragibatara gibandi ringi ni hinya muno ni mundu agethuki uguo kona ni hakwa niguo uria ringi remani esiragio uguo gibandi ingibatara ngithie ku oko ni bengi thiku ici mundu agucagia pesa na thimu niguo ringi mundu ucio ageka mathabu akona ndirona tha ngugura mugunda na ihenya kana ngari akona no njikare itari kwigucia kunene muno akona ciringi 2,000 thukuma guku thoko ringi njuka ngendia karati njuka ngeka ngendia mboga ciakwa ni ndirabatara kibandi 2,000 ni capital na nginyanjiria kawira kanini na nyone daily bread niguo no ngure irio ndie wiki cigana he mundu ngiciria ona wiki 2 so ni ku discourage mara discourage andu ingi na twanona hau mbere hindi kinya ithurano especially mahe tuheaga ibandi cio tuhu no ngithi apply kibandi umuthi hindi ya githurano kiumagoke in 2 days Friday we nakio let them apply the same mechanic matuhe ibandi cio tuhu na matigeni gigugiturika nima matige kuhinyiriria mukenya tondu riu kinya kindu ta birth certificate indo ta icio ni indo iria very crucial ni documents very necessary ni ona niguo njuragia atiriri kindu ta birth certificate mwanake agirwo ni kuma nayo thibitari mabuku mau makiriku ukiuma thibitari mwanake uma na notification why not the birth certificate maundu ma tukageragia kweheria jamu sifataraga mihuri ni nyonaga ni gufataraga mihuri iganona ngakwa registrar wa bank ni umwe tu tutihurirwo ku it is doable wa apply henya kamuira umete na notification ndio tono document ya thirikari ri nduhe birth certificate inuka nayo ini matige taru ona actually do you know he mundu gikorona wina miaka itandari birth certificate niguo it is true kwi matari na kwi ciagire ona kwi mundu to igiragwo kukana mundu angeanjia process iriku document ici ni tuheagwo mundu thibitari kana gaciarwo gakainuka
gakorwo nayo gakainuka nayo itari na mahitia maingi ningi nyonaga ngama maritwa ningi gakorwo ni ki process kinene gucoka hau ya gathie tuga consult ya gwitwa atia ndungima na mwana thibitari mama moto ya retwa atia ni hinya ni tunia maritwo ku asanti thangi muno horo yo kiri haha ni uria yumiririe ira na riu gukihanitwo until December 10 andu makorwo magibanga na maheana mawoni mao megimainie na nyongerera ici na njuge ni tuheanite already ni kidiki uraigino ni tuheanite tutiganire na marihi maya ni meherio okay asante igwo no na maundu mari ireka ndirenda ku preserve story no tondu nitukumiaririria na warie igwo gathitira gwa for Budalangi families floods will never ebb. Local residents are still waiting for the day when they will say bye-bye to floods. They have caused widespread destruction of homes, crops, infrastructure and livelihoods, as well as posing huge health and environmental health risks. Mani maundu makoragwo kuria Budalangi days and days, decades ni kumadaciarirwo maundu mau igwo na rwirio kuo tondu ni kuraura ni undu wina kiha muno thiini wa bururi wa Kenya twina miaka almost 60 kuma rira twagwateire wiathi niguo na bururi uyu witu kundu ta guku ku in the dark gutuire kwarahaga guturite kwarahite. There are so many ways cia ku alleviate mathina ta maya ma floods gutemo njira cia gute mai moke na ni kungikitwo nginya research on how to control such but tunaona onokone mobunga I think now he is a CS urio turite kwa babu na mwamba na actually titandu makoragwo na andu akumatetera titandu makoragwo na arugamiriri bunge ni andu thaici tutigirwo ni gukorwo tukiaria maundu ta maya because these floods ciukaga igathukia mabara mathukuru magacoka zero mirimu ya malaria ni andu even exposed kwi mirimu mingi muno tondu riria kwagea floods oko ni ciorota icio ni kuihura cihuraga ukanje go flood so kundu ta guku gutikaga korera mathina ma mosquito na ki so ni no challenge especially the leadership ya kundu ku ona the national government as whole ni magirwo marore challenge ino koretwo miaka nenda miaka rudi ni undu wina thoni muno miaka 60 kuma riria bururi uyu witu wa Kenya wegwateire wiathi andu gukora ndio kana no uhote ona kugura kindu ugete kindu kini permanent gugura ona TV teno ndungiiga kuria tondu riu no ugiukire ukore ningi ni kana ni sabu majire mai-ini so it's a challenge ni challenge na ni thina munene ukoretwo kuo karigwo atongoria acio etondu no mwake damu andu no merwo mathamire kundu gukiri kwegega ni arrangement ifatie guko riu to miaka ituire miaka nendo uguo wauga thina the same na riu gathiti ni rauga guti undu ri wacenjia mauno mathina maria maracemania namo na mathina ma no kamathia bakiongererekaga ukira tene tondu population no irakiingiha but mechanism cia kuthondeka mathina maya tutionaga na tutire to igua ati kuthirikari irekire iratwarira maragita ku mateme drainage njega mathondeke dams ni ndire ndaigua so thirikari to ni rore andu Budalangi they are Kenyans and they marihaga igoti and they have a right to conducive environment ya guikara. Okay. Rugano ruru page 10 daruona Kenya paid shillings 2 billion for loans it didn't get, says Nyakango. Taxpayers paid 1.89 billion as a commitment fees between July 2022 and September mwakoyo for loans that have never been disbanded to the country. Controller of budget Margaret Nyakango ni orakorirwa gitariria oro ni dawona some loans date back 10 years. Documents before commit show ni horo wigiruhi wa maroni na mathina maria matugumiire ta Kenya na ukadondo na mubunge wa kuria Kiharu Ndenderwa kiuga MPs increase budget by shillings 200 billion to fund higher loan interest no horo wigie gobo gwenda turore muno rugano ruru niruo rukuite rito ni tondu Mount Kenya region na makirithu kuria twiroragirwo ni gitaru kia Mount Kenya. Aletera ugatere horo we page 4 ni guguria regional power play ahead of UDA polls.
twin a plot by Mount Kenya region to have single deputy party leader and the secretary general position in the UDA party has kicked up a storm. Politicians from the region have opposed a proposal to have 2 deputy party leaders, insisting on reserving the position for deputy president Rigathi wa Gachagua. Orosho we page 4 na ni thurano iria ikinya iragithie na mbere cia UDA ni twiki amagiki kirenda gukorwo kina miracle ground no gakiona ruriri rwa Mount Kenya region ni rurenda rugunike muno rugunike ona kuraihu gukira ruriri rwa Western ni tondu hakinya ni kura kumathira kiama kiria kiratongoria thirikari iria ikuo. Mount Kenya region ni marehire kura nyingi ni horo wa ma. Yes. Gwiciria he mundu waigire ati keki igayanwo wega kuringana na uria igirwo metha-ini. Oh yes. Na gitaro kia Mount Kenya ni kiaigirire keki nene, percentage nene, so ni twagirwo tugairwo kindu kinene. Na njuge uda thiini wa Mount Kenya ni ndona gavana wa Nyeri handu aranegena mundu gwitwo Mutahi arauga atiritwo miario ndi nayo. As a teacher, I have learned in psychology that when one is brought up in a violent relationship, he ends up being violent, but we hope President William Ruto, who was in a toxic relationship with the former president, will not end up such a situation. Uhoro wigi gutiganiria munini wake nita mataro aramu. Yes. So kiama giki uria gikite ri, I think every leader mutongoria wothe wi Mount Kenya ni araruira for supremacy. Yes. Ehithite ndarenda kuoneka tarahura deputy president no mundu wothe ni arenda gucaini na no wega in Mount Kenya. Na no njuri oguo marenda gucaini maria atongoria ri ona wira maturutire guo. Ngacoka ngona hau ni akugaga atiriri. Yes. Ati the Mount Kenya leaders and especially the kundu gicigo kia Nyeri county, they are so loyal and faithful to the party. Whereas kiama nakio ti faithful. He haka video handu araria akanegena muno akaiga ati taru ofisi yake, ofisi ya Mount Kenya, ofisi ira thiini wa Nyeri, na Nyeri ni takuo actually tene ure twari hindi ya provinces. Nyeri ni kuo headquarter ya Mount Kenya. Tugiaria ma ni ma central ya akaiga every governor kana ofisi yake ona ni arihaga mbeca cia ku sustain ofisi yo no aiga ati ona ungingira ofisi yo madunge ho nginya mai ma kunyua. Niguo ni aranegena handu na akaiga kwanjiriria Jumatatu oko gutigaka nginya mai wende gucoka gutuma mbeca kundu kuriku. So ni aroria na tumaundu tungi turathie na mbere Mutahiura. Oh ni marihagira ku maintain kia ni arihaga ofisi ya kiama. Ofisi ya kiama ya UDA in this case. Okay. Thiini taru gwake Nyeri na kuria kungi. Okay. So ni araiga kiama and especially the president akorwe so faithful kuri andu aya ku give back o tori ao anyitiriri a kiama na supporters a kiama kia UDA makoretwo me faithful gwi kiama. So ni uhoro mena concern nene muno ni marona ta ma sideline etwo handu na nikio rona atongoria cio makinegena. Haya marauga atiriri, Nyeri leaders one Mount Kenya region is a major shareholder of the Kenya Kwanza government. UDA top official says Mudavadi and Wetangula to get deputy party leader slots kwena medekithia macio na gatheti rauga storms is brewing in the ruling party UDA over proposal to create 3 deputy party leaders post. Ukorwo na ithatu cia deputy matiratura exactly atiriri andu aya tura propose ri megukorwo makiruta wira uriku rules ciao ri ni iriku on the same hand tuoka kwiwanji kurutiga atongoria ni tuonaga ringi riria president witu acera thigitaro kia Mount Kenya. Oh yes. Oka kulaunch tumiradi tunini no riria imagara tari athi Western athi akulaunch miradi big my infrastructure mafara manene agathie karaunchi thibitari no riu riria oka Mount Kenya riu hende twirega go criticize muno kuria andu mathire tu no kuria mathire makiria mucere no riria imagara na kuria athi agatwara mega projects riu andu aya ri mararuira supremacy ni no nyende heo gikina ni no heo
ningi uria tongoria aitu atiriri maige interest ciao kando mabe matwitirie maendeleo matwitirie industries cia absorb our so many jobless youths thini wa Mount Kenya to na andu ingi muno matari mawira matari na handu mangiona uboco wao wa muthenya ni mamaririra matige kwamba kwirira o ene taru governor wa Homa Bay ni Gladys Wanga arehete investors aingĩ mũno thĩinĩ wa Homa Bay maroka kwanjĩrĩria industries these industries mũno taru nginya cia gũpreserve thamaki cikwandĩka andũ akũu such that everyone will have a means of living gũkũ Mount Kenya matutire tũraigua ona atĩa Mount Kenya gwitũ tũraigua niĩ no nyende gũtuĩka na niĩ no nyende gũtuĩka nĩ tũheo tutirenda mĩario ithuĩ nĩ twambe twĩkĩrwo ciĩko on the ground tucigue twambe tuhune twambe tuone uboco we need to have a means of livelihood uguo nĩguo tũngĩ request ato nĩ matige kũhũranĩra itĩ haya hari nĩ akinyitĩtwo mbaru mũtongoria wa kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ gwĩtwo Mutahi Kahiga nĩ ndĩrona ta senator wa Kwahome wa Matinga arauga say the leaders fear is that with the creation of several centers of power there will be duplication of roles and scrabble for power irahanana nĩ ko duplicate ni horo wa ma kana munene wa cabinet daru for instance we have the Musalia Mudavadi yes na gĩtĩ gĩake ti kĩũru tondũ nĩ oversight ya the other ministries rĩu tũngĩkĩgĩa na munini wa Mudavadi munini ningĩ wake atongoria tatatũ rĩ we will be duplicating wĩra ũrĩa arutwo na nĩho njĩrĩga mũthenya ũngĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa ndarĩ haha tarĩu thĩinĩ wa structure ya national government na structure ya county government they replicate nĩ ihanaine ũkoraga thĩinĩ wa national government twĩna CS nĩwe minister wa education come to the county government twĩna CEC nowe minister wa education but wĩra ũrĩa marutaga ni almost the same and these people nĩ marĩhagwo na tax ĩrĩa niĩ nawe tutinagio so why can't we scrap some of these positions for betterment ya atĩ Wanjikũ akaigua matimuhinyĩrĩrio na rĩrĩa aratũra Kenya tondũ Kenya tũratũra ũtũro mũritũ mũno wa kũhatĩrĩrio na kwĩhatĩrĩria so some of these positions are unnecessary nĩ tũtige gũkuithio mĩtharaba na mĩrigo ĩngĩ mĩritũ of which we can do away with for instance if we go to the counties twĩna 48 CECs acia education na national government twĩna ũmwe agĩkĩruta wĩra ũcio nĩma nĩguonaga mĩario ya mũtongoria gwĩtwo Boni Halwale haha na aya rĩu nĩ Mount Kenya region mararia makonania Mount Kenya region nĩ shareholder ĩrĩa ĩrĩ mbere biũ hakinya nĩ ũtongoria ũrĩa wĩkuo Halwale nake aronania Luhya Nation onayo nĩ mabatie gũkorwo handũ na makĩria makĩrongoreria ithurano cia mwaka wa 2034 tiga ici cia 2027 nĩ ndamenya matingĩamba kwaria mũno nĩkĩ kĩngĩtũma matikarie matikoneke ta mena scheme kana mũndũ ta araprot gũkarũĩra hihi gĩtĩ kĩu oneke tiroyo gwĩ president rĩu angĩanjia haro icio thaa ici ndangĩrica nĩkũhũrwo mũno no nginya mathiĩ na hau 2032 na hau mambate nĩ 32 ti 34 nĩ 32 na kũu nĩkuo marebanga na agakĩonania Luhya rĩu nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ hĩndĩ ĩyo utongoria ona handũ ndĩronire Halwale ona nĩ haro nĩ arĩ na nĩendete gũthoria andũ mũno araiga atĩ we nĩ mũndũ experience even in politics na nĩ atagagi deputy president akaiga atĩ we kana kũrĩa kwao thĩinĩ wa Western nĩ ena surety atĩ gĩtĩ kĩa president nĩo makoya after 2032 so nigiwa we shall cross that bridge when we reach there tutiakĩambia kũra harĩ ona kĩngĩkinya gatagatĩ na ngwĩraga atĩrĩrĩ rĩrĩa gĩthurano kĩarĩka immediately mũteti afocusagi na kĩu kĩngĩ rĩu ayo na marugĩte kũraihu mũno me rũgongo mũteti ndakoragwo akĩreflect atĩ kũrathire kana rĩu gwĩka akoragwo agĩbanga ũrĩa akahota kĩrĩa kĩngĩ uguo nĩguo mũteti wothe ikaraga na rĩu motungata nĩ magũkĩonekera Wanjikũ anyway angĩkorwo tũrarũga mbere kũrũga kũraihu ũguo ateti aingĩ ao I think over 90% mũndũ akoragwo akĩrĩra we kĩũmbe Wanjikũ okaga second kana third
Alright, thank you. Reke turorio thi wa ngathĩti ya The Standard na no horo wĩgie maabitha borithi no marathiĩ na mbere no horo wĩgie gwetha uniform ciao tũgĩkĩonaga he ngathĩti ya The Standard na but some officers want the government to focus in serious challenge facing them, say they are okay with the current dressing. Hau ndathoma nĩ tondũ nĩ mĩario waririe last time ukiuga ũhoro wa gũcenjia uniform na tikio kĩndũ kĩa bata ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ maũndũ ma welfare ciao. Welfare cia borithi nĩcio cibatiĩ gũkorwo ikĩrorwo. Uniform ti ĩrutaga wĩra. Andũ aya mangĩthondekerwo maũndũ marĩa marabatara ta good medical care, mathondekerwo ũhoro wa mĩcara, makaheagwo nginya off duty, you know, aingĩ ao. Na I'm sorry to say, most of them are usually so stressed. They overwork for long hours. Age makaga nginya annual leave. Ugakora mũndũ rĩngĩ tarĩu he anake America ku graduate me thigari. Mũndũ ndarinuka kwa mĩeri 9 acoke atumwo Garissa kana Lamu na gũkũ witu kũrĩa ũguo haro hingo ciothe anina mwaka ndarinuka. Mũndũ ũcio agĩbataraga a break, nĩ arabatara social life, ambeinuke kwa arie na andũ ao, athiĩ akone family yake. So mau nĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũthondekerwo. No uniform ndakwĩrire haha nĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa thirikari abanga ũrĩa angĩona opportunity ya gũthondeka mbeca. Na ndigwĩciria na nĩ moete mawoni mau kwĩ mũingĩ tondũ nĩ mbeca citũ tũragĩtinio nĩgetha ikagũre uniform ici. So nĩ marorere borithi citũ. Na Standard nĩ kũmĩhutĩtie. Ndamiona long search for police uniform to lift its image. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩnyorokio mbere ya uniform. Nginya kũrĩa rĩngĩ angĩ maikaraga kũndũ ũrakora nginya nĩ kũndũ makũraira. Angĩ nĩ gũcea nyũmba, ũrakora rĩngĩ nyũmba rĩngĩ nĩ ya 10 by 10 tũracea tũrĩ erĩ na ndĩna family na maikoringi na family kana ndarĩ. So nĩ maũndũ maingĩ mũno magĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Uniform ici mbeca ici no cihũthĩke kwa uplift miturire yao kuria maikaraga maundu maingi. Okay, asante sana. Turore horo ũngĩ no nĩrahutio horo ũrĩa ũkiuma ho ngathĩti ya The Standard. My 120-hour ordeal with the kidnappers who is fooling who Anjeri, the woman at the center of the 17 billion oil import dispute, says she was held captive in a windowless house for 120 hours and given the option of either surrendering the diesel or facing death, even as other documents emerge, casting more doubts on real ownership of the fuel import loads. Na ngathĩti haya gakiuga ciringi 17 billion nicio irakĩrĩ kana nicio cigatagata-inĩ wa ũhoro ũyũ na tutigũcokera tondũ nĩ investor twetereire ũhoro ũyũ gĩtuithanio rĩu. No tuge thirikari ehe mũtumia ũyũ security ĩmũrore na nĩ mũndũ mathaa maya ti manindi wĩ mũnyite mĩgwate ona akĩheo social support if haria harabatarania. Thank you. Asante sana. Ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Hook. Ndageithĩka mũno na nĩngũcithoma ciothe messages ciothe iria mũranyandĩkĩra twĩnacio haha nĩcigũtũkinyĩra nĩgetha tũkĩreke twĩ na ndagĩka nyingĩ ũmũthĩ tũgũthiĩ ihenya nĩgetha nguohore ndĩ ũgĩkoragwo na shughuli nyingĩ. No uma na ũhoro haha KRA loses 791 million tax appeal battle. Gatheti rauga ni dispute judge ruled that it was unfair and illegal for taxman to demand records that are over 5 years old for audit. Ni kuri miaka ĩrĩa ĩheanagwo. Thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruce data tondũ tarĩu mũndũ ũrĩa ndaigana na mĩaka ĩtarĩ na rĩngĩ aciarĩirwo Kenyatta rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũndũ ta thibitarĩ Kenyatta rwo record ciake itironeka ona gũtuĩka nĩ njũĩ after 10 years nĩ mateaga records nĩguo but thirikari nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩback data yayo kwanja rĩu na mahinda maya twĩna technology kwĩna technology nĩ ũndũ wĩna thoni ngwĩciria data ya thirikari ona yaku kĩũmbe mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmũ-preserve wega mũno then okorwo nĩ ũhoro ta ũyũ wa data ta ĩno rĩ andũ aitũ nĩ moke mathomithio maheo civic education merwo atĩrĩrĩ we ũngĩenda onokorwo nĩ good conduct rĩ after this and this time kana okorwo rĩngĩ warĩ na cira handũ hana rĩ ndũngĩmĩona kana you have to wait until a specified period of time. So tarĩu nyonaga rĩngĩ Safaricom, if you need your
M-Pesa statement Yes. ya 2005 No magukuhe. they'll provide to ni mabaka giginya data ya kundu gwitagwo Germany. Niguo. So the same case, let our government maundu ta ma taxes ni very sensitive. Aya mamebakagira kuria Germany. Bakagirwo Germany guku gwitu ndio nikikigire no gwisa no technology tutiri turagikinya haria ho. Oh yes. But we are supposed to be somewhere, although I believe ni turakura. So data ni kindu kibarabatara gukorwo gikimenyererwo muno. Okay. Thegio hutie ndumiriri ciganona na nigetha tukirore uhoro wigi Kiambu tondu ni njui uri muruti wa wira wa Kiambu. Dorcas Machara ugarithika makongeni mugeithie muno mundu gwitwo Morris ni akuonaga na ni uracira wega. Moshikali arauga Shagara Teso aratwirora ari online. Asante sana kuma kuria Tesoland. Thank you so much. Na ugeithanirie ku Teso riu imwe no riku Teso Western. Western. Hali kuria Marafa. Wikira bondari. Yes. Huko utapata wa Teso. Huko ndio wa Teso. Nago igiathi nago kutana river. Guthia coast by the way. Ni kuria Marafa. Okay. Anthony Gacuga Kikuyu thengio muno. Dr. Hook Pesh Brown arauga ngugeithie ari mitambo-ini reke thome message ingi nigucionete haha na ni wageithio ni Eustace Reborn uyu ni muini kuma kuria Embu na ni mwarimu ni arakena muno ni uri uracira rucini rwa umuthi cucu wa Twana Kiganjo Nyeri na ungeithirie Elijah Kimani wa Kandara muno cucu wa Twana. Smart Paul arauga atiriri reke ndambure nyina wa Twana twakwa Anne Murugi ni tondu muthi ni CW ni weka wega. Smart Paul Mandania ari othe maratambura ngatha ciao ni wega muno he umuthi gutamburagwo ngatha nikiwa Kirkland Recording Studio Simba Center River Road Nairobi. Huku town tuko pamoja sana. Ni ngatho thengio muno makiria ni message yaku. Simon Monga uyu nake ni muonjoria wegatu muno kuria Kiambu Road endagia ngari na ningi no mutarani wa entrepreneurs arauga good morning na ni aratwirorera. Good morning to you too Mr. Monga na ni ngatho ni message yaku. Samuel mwana wa cucu ni ndakuona Kefishoi. Elijah Mwangi uruga ni korironi olkanao ngeithia sweetheart wake Rehab Mwihaki na ciana ciake Linus and Olive. Mothe ni andu ni maratambura tumayakanya WCW ona ndu gugitambura kumundu gwitwo Morris. Jane Benta arauga mitambo-ini muno muthoni thengio. Bushikia Matugu arauga asante sana Ngugi wa Murisho ni ndakuona urauga ndaragwa twi hamwe thengio muno inyuothe mwarahuka rucini muratwirorera. Kama Musenangu beautiful muthoni uko smart asante sana geithĩria andu othe a Mwangi division Gatundu South county ya Kiambu. Eustace na Kerekere Nyaga arauga asante sana ndakwendithĩria muthenya mwega muthoni ngatha itu thengio ndacokia ngatho na ndanyiha. Dorcas Mash thengio. Grace Kairetu Kamwangi arauga tutambure nyina muthenya uyu wa WCW asante. Tidai wega Ngai amurathime na ni wakiona ni wageithio muno. Smart Paul Madani arauga mari kuria Kiamba ni tumageithie muno family yake. Tugethi kurekereria Kiambu no kwega. Kiambu no kwega. Yes. Na ni turahandire miti. Aya turahandire muti. Kumira muno. Good. Na ni twahandire miti andu ni meyumiririe na no njurie tuthi na mbere na wito ucio. Miti ni miega ni tumaga ona kugie mbura kukagia na riera riega na environment igathakara. Nima wahanda ya matunda kana riu ndirahandire ya matunda na ndirahanda ino ingi na itagwata indigenous ya unduire ino ya unduire na no ndirahandire exotic ones ino ingi riu ya guka na ihenya ya gukura ihenya iyo kaingi ni mundu ni amituaga commercial ngibata rufau ni uguthio renge igana ona and actually kura within 5 years. Yes. Wow. Hau ni hega ni guthie matunda ngwcia hihi next year wagicera wakigera haria hakwa ni ngari urahandire mariko twanga passion passion mo agaroka ri available na ni meka wega kugwitu nima ni wega andu ni mahande miti na aria matari marahanda still mahande ona ndirahandire omwe tu no ndirabanga next weekend but one ni ngahanda ndathi kuria gicagi gwitu miti ni handu biu nigetha tutigacoke gukaya mathina maya ma mbura I think tugithie na njira yo tuhande miti wega the next like 5 years no tukorwo to address challenge uguo taru kurari na ihinda inene muno
ria riũa na no tukorwo tugiteithika na tugicontrol kindu gitagwo global warming thĩinĩ wa bũrũri witũ niguo and actually globally. Asante sana. Nwageithio kuma Thogoto ni group ithondekaga mbica icoraga na micongo itagwo Sana City. Thank you muno. Nĩ harĩa kwa Mara. Marauga nĩ makuonaga muno nĩ ũtindikagĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩrutĩra. Tukĩrĩkia na nĩ njũĩ nĩ tũrĩarĩria tiga wiki ĩno ĩrĩa ĩngĩ tondũ ndĩramenya nĩ ũgũthiĩ handũ twarĩrie ũhoro wĩgiĩ njohi cia kũrebia na njohi na ndawa cia kũrebia njohi cia ibango. Nĩ tũrĩkĩrĩrie kanya nĩ gaku andũ arĩa ũngĩenda kũgeithia rĩu kanya nĩ gaku wĩna ndagĩka igĩrĩ nĩgetha tũikĩrie tũnyitanĩre na rĩrĩ na mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Mwangi tũrarĩria ũhoro cioho ni andũ nĩ marĩ thĩinĩ wa cioho kana nĩ cia njohi nĩ cio maramari cia kũiya cioho tu nyingĩ ona kacha na kacha na kacha no ikorwo yohete rĩngĩ andũ ĩyo nĩ ngwandĩka haha ndikariganĩrwo kacha nĩ ikoragwo rĩngĩ ũndũire yani nĩ ukorwo rĩngĩ wohete andũ rĩngĩ tukaga kucenjia na time tarĩu maũndũ marĩa mekagwo nĩ aguka mangĩ nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. So twĩ thĩinĩ wa 21st century na we have also to accept na tũtaũkwo nĩ advancement ya science and technology gĩtũmi gĩa science yũke research na kĩrĩ tukahĩmbĩria tukamenya atĩ ũcio bado nĩ ũgĩheanagwo nĩ Ngai na no nginya rĩngĩ tũingĩre tũrũmĩrĩre tutige maũndũ mangĩ ma ũndũire twekaga mĩaka ĩyo tondũ Mwathani nĩ atũguũranĩirie na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ mũndũ aingĩraga matatũ akaima haha agathiĩ harĩa hangĩ ndũgũthiĩ ta nyamũ ũrĩa twathiaga tene aguka itũ maimaga kuma gũkũ nginya Nyandarua na kũrĩa kũngĩ na njĩra ya gũthiĩ na magũrũ. Ngai nĩ atũhete ũgĩ andũ magathondeka ngari na atĩa na maũndũ mangĩ maingĩ tũrĩarĩrĩria rĩrĩa thengio kanya nĩ gaku ndũkiuge kwa heri na itanaiga kwa heri heana ke eri na nĩ ngwenda ũrĩmeta haha rĩrĩa ũrĩgĩa time makome innovators maimĩte gĩcagi gĩa Thogoto mathondekaga robots na no hoe ũngĩona kamweke onokorwo nĩ ndagĩka ithano kana hĩndĩ ĩngĩ tũgoka nao ithano ndingĩmeta moke ithaa rĩmwe kana ndagĩka cigana ũna metagwo wa kiuna rĩu okorwo nĩ kamera ta ĩno nĩ gũthondeka robot mathondekaga ĩkorwo ĩkĩoperate mũrango ta ũrĩa nĩ ũkwĩhingũra hatarĩ mũndũ nĩ kada ciraruta wĩra mwega mũno na nĩ cinyonaga gũkũ kwa Mũthingi TV na makanjĩra nginyĩrie charity ngeithi ciana concern na request no mende gũka mũcemanie nao na nĩ anakiega na nĩraigua wa gwĩtwo ũhoro wa njohi nakĩ these are the youth we want mategũthiĩ kwĩindulge na nyamũ icio inyuagwo na kũu gĩcagi-inĩ makomage mĩtaro kaingĩ matindaga wĩra wa innovation ũguo gĩkorwo na computer ngũrũ handũ o matimĩtaraga waste mamĩoyaga makahũthĩra parts tũtũ na nĩ tũkũmeta acio rĩ nĩ tũkũmeta andũ marateithia andũ rĩ nĩ tũkũmeta njoe mweke ũyũ njokerie andũ a Mũthingi TV Mũthingi fraternity ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ ngorwo ndĩ mũciĩ ũyũ ngĩaranĩria na Akenya na nĩgetha tũtwarithie bũrũri witũ na mbere njoke ngeithie family yakwa mũtumia na ciana na andũ aitũ othe a Kikuyu na ndĩmere mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na kwĩrorera Mũthingi TV. Asante sana twakena mũno Ngai akũrathime tinda thayũ thengiũ nĩ gũtuonera kanya na nĩwageithio nĩ mũrata wakwa mũno Njamba ĩkoragwo memerekia-inĩ wa radio kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Muthaiga okay Henry Kissinger asante sana tũgũcokereria tũrũgie ithaa rĩa thaa igĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka ĩmwe tũnyitanĩra na Pastor Mwangi thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu tũkĩrora cioho cia mũtũrĩre nyandĩkĩrai ndũmĩrĩri ciothe page yakwa nĩ Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari nayo itũ nĩ Mũthingi TV tuma na ndagĩtarĩ Morris Waceke asante sana thank you so much thank you mũno tigai